Tukakugeithia na tukakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV Hwa-Ini wa umuthi wa tariki 9 mweri ni wa gatatu mwaka ni wa 2019 tukehoka ati ni wa tidia thayo mumwe maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi ni ati ngwataniro gatagati ka Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ni taithitie a Kenya nao andu eri gukua mutino-ini wa barabara-ini ya kuma Kagundo guthie barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Kagundo muingi makiria guku bururi-ini waya gukorwo ukigumirwo ni ng'aragu angikorwo riera riti gukorwo rigicenjia mweri-ini uyu turi na ningi ni tugukorwo tukimurika ciigie mathako twina mundu gwitwo Ken Maina the boxer maya na mangi maingi tikira kunyitanira hamwe na ithini titago WANJIRU wa MWAURA MUTAURI na njira ya CIIKO etago LABAN KAMUNYA na niria kwa ni WANJIRU wa NGATA. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tuka kunyita ugeni orori gitwambiririe gikunjo gitu kia mohoro ikereka ria mbere ica ikuhi ni gukoretwo na bara ya miario gatagati ka mutongoria wa mung'ethanio Raila Odinga na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ndeto-ini ngurani no makiria ndeto-ini igi ungumania bara ici cieheririe muno makiria hindi ria kwagire na ngwataniro ya wiguithanio gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga hihi kuya gukoro bara ya ungumania ni ratukanio na uteti ni kuri na urumwe uteti-ini gatagati ka muingi na ateti ciuria ici ciothe tugucokerio ni mwandiki witu wa mohoro niwe Kamau Wanyaguthie. Icio nicio ngeithi cia thayo kana handshake ta uria ingi macietaga gatagati ka mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũng'etheri wake munene harĩ ithurano cia mwaka wa 2017 nĩ Raila Odinga rĩrĩa ciahorohirie ũrugarĩ wa kĩũteti na ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ ũyũ kuma ithurano ici nene cia tabanio. Ngwatanĩro ya aya eri na aria mbere yo moete mĩhĩtwa ya gutongoria bũrũri ũyũ na mĩthingi ya ati nĩo mahotanĩte thĩinĩ wa ithurano ici nene cia mwaka wa 2017 nĩ yamakiria Kenya arĩ nĩ hamwe na thirito wa hakuhĩ a kĩũteti kuona gũtirĩ mũndũ weciragĩria ati aya no manyitane na marutithanie wĩra na njĩra ya mwe. Ona gwata ukorwo ati aruna ona muno thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2017 matiarĩ nao hamwe hĩndĩ ya ũiguano ũyũ na ũrĩa wakirĩrwo thĩinĩ wa wabici nene cia mũtongoria wa bũrũri iria irĩ Harambee House. Aya nĩ macokire thutha ũcio kũmahĩmbĩria na kũmarehe hamwe arĩ ta njĩra ya kũnyitithania bũrũri ũyũ. On behalf of all our teams, I want to ask for your forgiveness. Mwaka ũmwe thutha ũcio ũndũ ũmwe mũno na ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa ũnyitanĩri wa atongoria aya erĩ na kũrehe rwario rũmwe gatagati kao nĩ mbara ya kwĩrana ndamathi ya ungumania na ĩrĩa amwe makoretwo magĩkĩrĩra ũcuke. Ona kuri ũguo bara ĩno nĩ ĩcokete ĩkahana ta ikaraihu mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa ihanĩte ta yatũranĩtie kĩama gĩkĩ maita merĩ amwe makĩmenyita mbaru na angĩ makĩona ta mĩthingi ĩrakorwo ĩkĩambwo nĩ ang'ethanĩri mũno wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto na mũno makĩmũrĩka ũreti wa mwaka wa 2022 makĩona bara ĩno ya ungumania ta ĩrahũthĩka gũkorwo ĩkĩmũiga kando nĩguo kũhe atongoria amwe kanya gagakorwo marĩ ikinya rĩmwe mbere kana ithurano nene ici cia bũrũri ũyũ na iria ironekana ta ikorwo ikĩingĩrio handshake kana ngeithi ici cia thayũ gatagati ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na mũng'etheri wake nĩwe Raila Odinga na ũrĩa arĩ nĩ ũmwe wa arĩa marekwĩrwo atĩ magakorwo marĩ thĩinĩ wa irebe ya ũikĩria wa kura. Nataka niombe rais wetu, kama mko na mpango, kama hutaki kwenda nyumbani Mr. President, tell us, tubadilishe katiba, tukae chini tuelewane, lakini maneno ya kukoroga maneno huko kando mnasunguka sijui huyu handshake sijui ile sijui tunataka tushike huyu sijui tunataka tufuguse huyu kwa sababu mnatafuta William Ruto. Mimi nataka niwaambie kinagaubaga ya kwamba Wakenya sio wajinga na sisi kama viongozi wa bondo la ufa tumechoka. Makiria ma mirugamo ino itiganite kuma kuri aruna areti aya nene bũrũri-inĩ Ruto na Odinga na arĩa maronekana nĩ makoretwo makĩamba gĩtama kĩa mwaka wa 2022 guoka nĩ ũreti wa bũrũri ũyũ nĩ makoretwo mũno makĩhakana ndoro cia kĩũteti mũingĩ-inĩ o mũndũ akĩenda kuonania wagĩrĩru wake na mũno guoka nĩ mbara ya kwĩrana na ndamathi ya ungumania ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhithũka kĩng'ang'a-inĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. If you are talking about the theft of the dams, and figures are there,
Don't come and tell us that it was not 20 billion, it was only 7. Let the investigation authorities complete the investigations. Who are you to tell us? This is the unfortunate and reckless politicization of the war on graft. And you, who are engaged in this charade, are the biggest single threat to the fight against corruption. And in fact, you are the ugly face of impunity. Ona kuri ogwo we Raila Odinga na uria utakoretwo akiambika ureti wa mwaka wa 2022 ni akoretwo akionekana ta arambira ureti uyu muno ni athirito wake aingi makiuga ati family iria ciana koro thiini wa utongoria wa bũrũri uyu ni irakorwo ikiyumba hamwe makiheana muhiano wa ica ikuhi gatagati ka mucemanio wa Gideon Moi uria ni murio wa mutongoria wa keri wa bũrũri uyu ni Daniel Arap Moi na uria arari naguo na mutongoria uyu wa ODM ni Raila Odinga o ndumwe na rwendo hakwiro rukoretwo gatagati ka Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makiuga uyu ni muhiano mwega uria uronania ati atongoria magatoga korwo makiyumba wona ithuno cia mwaka wa 2022 cia korwo ikiumbwo netha gwakorwo makinyita umwe wao baru. Ruhero rwa ndeti na udeti bũrũri-inĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ yakorirwo kĩũmbo nĩ atongoria erĩ arĩ nĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga no ĩratwarithia na mbere cikaro cia mwanya mũno ĩgĩethana na kĩhonia gĩa kũnina ndũgamano iria ikoretwo ikĩyumĩria mwaka o mwaka mũno arĩ nĩ mwaka ũrĩa wa gĩthurano kũrĩa Akenya makoragwo magĩũkanĩrĩra na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩmũrĩkĩte nĩ ũhotekeku wa kũgarũra gatiba kũrĩa kũrĩ na mendekithia ma kwaramia iturwa cia kiutongoria bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo kũhe ndũrĩrĩ nyingĩ kanya ga gũkorwo ikuruhania thĩinĩ wa utongoria wa bũrũri ũyũ. Mwaka umwe ugetirihwo umuthi Akenya makiririkana ngeithi cia thayo gatagati ka atongoria erĩ na iria ciarehire thayo wa kĩreti bũrũri-inĩ ciũria cia kana bũrũri ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndamathia ya ungumania na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ mũno gatagati ka Akenya no imwe cia njana iria Akenya marehoka atĩ nĩ igũkorwo ikĩrũmbũiyo nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya na iria itanyĩte gũkorwo ĩgĩtemania mendekithia mayo mweri wa gatano ũtanakorwo ũkĩinĩkĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ. Gikuyu TV Hwa-Ini njĩta Kamau wanyaguthie na tugithie na mbere o kumurika ciĩgie uteti na ngeithi cia mutongoria wa bũrũri na wa mũng'ethanĩri na mutongoria wa mũng'ethanĩro niwe Raila Odinga tumurike ni ati umuthi mwaka umwe ni uhingire kumarĩria mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro niwe Raila Odinga mambikire ngeithi cia uiguano niguo kugacirithia ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ukiri ũguo ni kuma na kĩũngano gĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ mũkawa-inĩ wa Serena gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte no megũthiĩ na mbere na kũhũrana na aungumania othe kũrĩa ningĩ amamenereirie mũno makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wanja wa Mũũru aratũtarĩria. Ni mwaka umwe thutha wa mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro niwe Raila Odinga gũcemania na kũgeithania tarĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitithania Akenya. Tuliongea asubuhi kasema leo ni mwaka moja na tukasalimiana tena, lakini mimi nilikuwa Mombasa na yeye alikuwa pande huu. Sasa mimi nilikuwa nimepanga nitakuja nifike hapa saa 3. Unfortunately, I had an aircraft and then that aircraft developed some problems. Walijaza mafuta mingi zaidi. Sasa ile inakuja kwa parking lot mafuta ilikuwa yanatoka. Sasa wakarudi tena kwenda kutoa mafuta. Ikachukua karibu saa 2. And that's why I was late coming here. But I told them, I've given you my word of honor, I will come, even if for only a few minutes. Because this is important. Kuma rĩrĩ mageithanirie andũ nĩ makoretwo na ciũria nyingĩ ona ho magecokeria na anja nyingĩ no mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila nĩ yumĩrĩtie na gũcokia ciũria ici marĩ mũkawa-inĩ wa Serena kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgũtabanagio. Is out of Jubilee, is a member of ODM. So he doesn't attend meetings in Jubilee so that he can bring divisions in Jubilee.
He is not attending cabinet meetings so that he can bring divisions in cabinet. He is never. He's doing his things the way he has been doing them before. If anything else, if he's interfering in the African Union, where he has got some responsibilities. Sio hapa, sasa mimi nacheza Super League. Hiki nyumbani nimewacha nyinyi. Wacha mimi nicheze huko juu na Ronaldo na Messi na wale wengine. So this is where we are and this is where we want to go. Oho ne ugite ati gidici ciari njira imwe ya kurehe a Kenya hamwe hatari kumagayukania. So happy to see the faces of so many women. Pembe zote za Kenya ziko hapa. This is really very encouraging. And I also listened to what has been said here, which is also very moving. And it captures the mood in the country 1 year ago. Because you guys remember where we were, where we've come from. And it was like, so many people, like the Berlin Wall that had come down. Or there was also another handshake in South Africa when de Klerk and Mandela shook hands, which marked the beginning of the fall of apartheid. So this, you can say, was the beginning of the fall of divisions and bad governance in our country. Ngiribotera Gikuyu TV njita waja wa Mohoro. Ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu bururi-ini NDMA nirugite ati a Kenya matahinyiheire 800 kuma kaunti 23 nimagumirwo ni ng'aragu kurumirira wagi wa mbura mweri-ini wa 10 na wa 11 mwaka muthiru. Akiaria murugamiriri wa ruhonge ruru niwe Sunya Ore ni ugite makinya mana ihenya ni mafati gukinyukio kuona angikorwo riera ritigukorwo ricenjetie mweri uyu wa gatatu namba iyo yeya kuongerereka nginyagia milioni 1.1. Gukinyeria riu ruhonge ruru ruhuthirite kigina kia milioni 75.5 hari guthaitira aria othe magumirwo ni ng'aragu icigo-ini ciothe cia bururi. Kihoka ati kuringana na riboti ya arathi a riera mbura ni gukorwo igikiura mweri uyu wa gatatu gwatuikite mweri wa gatatu niguo mbura ikwambiriria kuura nigetha tukorwo tukihota kuhitana na ng'aragu guku bururi-ini kwa ihinda riri mwiroreri tukwamba guikiria oro hanini tugicokereria ni tugukorwo na mangi maingi no ririkane ati ungenda gukorwo kiaraniria hamwe na ithi no twandikire ndumiriri nguhi kuhitira gifugu 7218 gifugu 311 kana ngenda cia kiriu Facebook niyo Gikuyu Television.